Ah, là, je suis là. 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 Nigeda twarikia kuhoya twebanga ngari yaihura hatire gutwarana ni guthie tucemanie hau turicokania hamwe kige tuhoe ni tukwenda gucokeria ngatho cia mwanya ngai witu na tugutia rucina ruo muthi tondu wi ngai mutugi na ngai mwihokeku ritwenda ku ni itheru muno rirotio na rwa barario ngai nikoretwo hamwe na ithwe ngai the witu rugendo rero rwothe tuthiite ngai kumarira wahurukirie baba witu ngai the witu mwena gikiro giki kaidi tu ni turanite na arima koritwo makiumagara magithina magicokaga ngai gutigira maundu mothe ni magacino ni maikarite wega ona kwani na ithu tuko ucio rikitie kuhituka ngai ithu atukinyire muthenya wa muthi twagucokeria ngatho twina ngatho cia mwanya ni tondu maundu macio mothe mwathani riu ni tukwenda kuhotha mokoini makuru ucino ruo muthi ni tondu ngai ithu muthenya ona kugwetwo wagwetirwo no riu ni ukinyaneirie ngai nigetha riu ucino ruo muthi tugithie kwambiriria mibango iria twina yo ngai yo uhoro ucio wakumagaria ndungata ino yaku ngai na ndungata ya muingi mwathani wetikira ukoraho mwena ithwe ngai turakoya kiambiriria kigaru cino ruo muthi gitagatiini maundu mothe magikika ngai thaitwo na kirikira ngai metha ritwo ria kuriritwo na rwambarario ngai ni kuri thabari guthio kuma ikaro-ini giki ona cikaro ingi iria ingi ciothe cikumwo ngai aria megukorwo magithie mocari ngai the witu nigetha uhoro ucio ugocithie ritwo riaku tukenda gugwetera muno ngai thiini wa ritwo ria jesu kristo tini guthie na mbere gututuga ni guthie na mbere gutuika wega ngai thaitwo iguru ria maundu mothe na makiria uthie na mbere kuhe famiri ino hinya na kirigiro toguo mekite ngai nigetha mathiina mbere kugia na wega waku ngai ona kugia na thayu thiini wa miturire yao ngai ni maundu mothe twaki mahotha hari we ona igongona rigicoka gukorwo ngai the witu tuhonea na ndungata iria igututongoria mutungatiri witu wa parish mwathani kuroho mwe nake ngai maundu mothe magocithie ritwo riaku nigetha uture wambararitio ngai tukihe ndungata ino ngai a deserving respect jehovah lord nigetha uture utiitwo na uture wambararitio ni ihoya ria witikio turamenya ni ukoroho mwe na ithue o thiini wa ritwo ria ngai the muri roho mutheru twahoya twacokie ngatho amen, Je suis un peu plus grand
tondu mathaa maitu ni mega piyo tutigutengera tugutwarana wega kahora tondu niturarekonderwo event iyo uri irathie uguo mwitikire tufuate mutaratara ikani tucoke ukani uo tutikahingicane hena jam jama Na ne tokwenda kwineana ngukoine gwakurirwo cini mwathani ithe wito wa iguru tondu wa gutuhe mweke waguka ikaroire giki mwathani bitu na riu gaturume kangai ne tokwenda kwineana ngukoine gwaku ni undu wa igongo na ri andungata yaku mwathani ithe wito wa iguru uri urakwendete na gutungatete matuko maingi gitukwenda kuhoya kuma uri kiambiriria mwathani witikira kugia hamwe na ithuĩ gaturume kangai utuĩke ngai ithe witũ nĩwe mũtongoria wa program na ũndũ wothe tũngĩka mwathani ũkondũ wa gũtĩithia ona kũgocithia rĩtwa rĩaku mwathani tũninĩre kĩeha na ihoru no ũtũcenjanĩrie na gĩkeno ngai ithe witũ twaririkana atĩ ndungata yaku mwathani nĩwe ũmwĩtĩte nĩgetha mũikaranie hamwe nake gĩtũrathime nĩ twagũthaitha ona ruo rũgendo rwa kumaha na gũthiĩ mũciĩ mwathani nĩ ũndũ wa igongona tweneana guoko-inĩ gwaku wetũrũmeka ngai na nĩ wegainĩ na ũtugi-inĩ wa mũrungwo Jesu Kristo mwathani witũ twakũhoya amen haya tũgekia ũguo twauga ngari nĩ weno ĩraingĩra haha matereba marĩa me haha mamenot nĩyo tũkũbuata na tũkũgera ĩno nginya harĩa mũico biũ tũthiĩ tũkaumĩrĩre o harĩa ikuĩte andũ nĩ mathiĩ ngari-inĩ tiga PCMF PCMF ara matauma na ngari matonye haha mundu wa PCMF utauma na ngari atonye haha
Kei tupawe. Papa, deine ware tuara Jesu, netu wakabere ya kurosi niromode. Tuge kwa bararia na tuge konenehia, na tukiwa kutireka yoke wana tawe. We niwe gai, na niwe togo tolera kutadowe we mwega. Mauduma kuni mama kagania. Wega waku gaithe wito, ona doge iganani ona mudo wago kodhi. Mwana ni otweke waku marehe. Mifago yote meru kwa mage koro wake faga ikurole igogo na lele ya ithe waki moto. Nituaregana nayo veine wale tuarea Jesu. Tuatia thaye, tuatia gekeno, tuatia maudumothe mwega veine wale tuarea Jesu. Natuwa hoyo guwa fama toke manyangani watu igua. Veine wale tuarea Jesu Kristo mwana na mwodo kia witu. Amen. Amen. Nekweda tufakane uri atogo ikara. Negeza hote kuikara wega. Na muika ikuruka hanini. No kiunike waja. Au nehega. Nekweda kuria denye hedia muno. Adwele maikara haria. Kana aya mehe maeno. Ino. Tuko hoete mwadha ni dakari ya liyo wa muono. Mwabe muihuri ya iteisi. Na opisi ya mefala maikarete ite ineisi siya buru. Mwoke hahahe maineno. Tuena space ya nyuhau. Tuwabe tuihuri ya iteisi. Nigeta alia mari uko ulia megoka. Magishera giruwa mwoke hatu hagoka. Kugera kipere ya kigogona. Mari uka maikirete he maine. Tafadhali. Ukikoro. Nyogu etikira guwadhika. Gainia kukuradhima muno. Muno, tuke tuihuria ite isio, negeta ori ya domaroka, moke make ihuragia na haududha. Hema ino yade kituo, pisiye gedo gori mokoyo, ni afamire, hatari modu uge, afamire. Ugo kikoro dure afamire, nego kuhoya, todu ni ya ige, tumahe space, zaino ahe meyo. Maskani ya Mungu yaliyoko juu mbinguni ndiyo wale waliokombolewa ndiyo wale walio zifua nguo zao kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Maskani ya Mungu yaliyoko juu mbinguni ndiyo wale walio zifu wangu wazao, iyo wale walio, zifu wangu wazao. Mama na Adamu, kondo wa Mungu, hadiyo watavikwa, mavazi meupe. Nataji zao, zikiwa za ajabu, ziki meta, utukufu wa Bwana. Meta, utukufu wa Bwana. Tukifika kwa baba, tutafutwa machozi. Hakutakuwa tena huzuni wala magonjwa, wala kunyanyaswa na yule ibilisi. Kweli ni furaha isiyo na mwisho. Tukifika kwa baba, tutafuta machozi. Hakutakuwa tena huzuni wala magonjwa, wala kunyanyaswa na yule ibilisi. Kweli ni furaha isiyo na mwisho. Hao ndio watavikwa mavazi meupe, na taji zao zikiwa na ajabu. Meta, utukufu wa Bwana. Meta, utukufu wa Bwana. Mwana wa Mungu, hebu jichunguze kama
kuma matendo yako yamekamilika kama sio vile ujitakaza sasa ndio akija Bwana akukuta tayari e mwana wa Mungu ebu jichunguze kama matendo yako yamekamilika kama sio vile ujitakaza sasa ndio akija Bwana akukuta tayari hao wambino watavikwa mavazi meupe watajizao zikiwa na ajabu zikimetameta utukufu wa Bwana zikimetameta utukufu wa Bwana hao ndio watavikwa mavazi meupe tatajizao zikiwa za ajabu zikimetameta utukufu wa Bwana zikimetameta utukufu wa Bwana. Thank you. Mundu ngienda nyimbo cia kianyone na magana meri ngukune rwimbo rwu aina na ingi nyingi he mundu ungi mchungaji witu ni arikitie gukinya na ndimwirie nabasi ino ni iriaga he mundu ungi ndakauge ni ndamuhingiriria na wihike wihike mundu othe urenda akihaha ni igi ni gibasi igiri igiri turikitie ukagaire andu angere ndukage urugamage haha wine turi aria theru ungikorwo we muthuri wa kanitha ndamugeithia witikira kuingira nyumba iria nande mwire tigane ngai guku ndi muthoni no no kuinira ngai ona ndi muthoni muiretu wako omwe guku mwaki no kayora rogagona kiada mwaki no kayora rogagona ndemwere aterere ndirahujiria Jerusalemu ndirerwo ni ndireka uru leo ne Judea ationa morimo twe kumberete maniuro oyo ti morimo ne mehia ange koke dogo na kiria kierirwo ni ngai akera Musa ndukoke haha ni handu hatheru ni hotwa iyo mwatoka mworega gikunjo Moi va tole ba ma geru eno. Ne one. Orera iro he, thank you. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Ni wega uhari hothe tore nitukugatha Mwathani ni tondu wa ithuothe tukite thiini wa gikaro giki tugicunga muhera ni tondu tukugite thaa inya na itwacerwo ya ndeka nini tukwihoka ni mwatukire. Mwatukirira? Sawa sawa. Niguo tuhote gutwarana ni tukwambiriria igongona ria muthenya wa umuthi na undu wa kuina rwimbo ruri thiini wa program citu. Tore dede kwihoka ithuothe tore na programs na hari rwimbo rwambiriirie haria Jesu mwene niwe njira ya guthii iguru. Jesu mwene niwe njira ya guthii iguru. Yeah.
Nimwathani wahenire Peter Bogwa kimotho na nimwathani umucokerete eta na mwathani rogatho ukenari nyara mali na keha ni ukoro ni makaninirwo keha kya ikaraithi nigetha tuhoithia rekei tuhoi mwathani They know what to register Christo, it was the great girl with a machina gather, Rushin Ruega. It told you what I gay, and you took it about the Manama Magania guy, Rushin Ruega guy Muturamboyo. It took quite a dummy the Maito, Rushin Rumadani, Twin and Eber Nishaku Gay Israel, Groshito, to Keragamaja Maito Mother Muturamboyo, Marato Hitate, your all moderator guy. And together you go gone, a little berry to Mother Nito Keruta. Turita uturathimete no tuheira mehia mwathani nitukwenda kuneana muthenya wa umuthi na igongona mbere yaku ngai na nigetha kiambiriria giki Jehova ngai mutura muoyo gitagate ona kirikiro cikorwo citongoretio niwe tukenda gwita roho waku mutheru nigetha tutongorie na ikare thiini witu mwathani tugiria maithori ihinda riri Jehova ngai mutura muoyo ni tondu niwikite kwenda gwaku ngai wa Isiraeli ni ugethete kuri uhandite mwathani Na nikio tutiri na gaja mwathani ati muthenya wa umuthi ngai ni gucelebrate turacelebrate ni tondu ngateno ni ukite kuri we mwathani ni wega ni tondu wa ihinda riri Jehova ngai mutura muoyo tukiambiriria mwathani wa Isiraeli ambiri hamwe na ithuo mwathani gitagati no wetu ehokero na muicoini mwathani no turi gatharo itora kuna tuge ni wagiriire maundu maria mothe megwikwo thiini wa gikaru giki ngai kuina tukuina mwathani hujire tukuhunjirio Jehova ngai mutura muoyo mierio kwario thiini wa gikaru giki mwathani yothe twamitegana kuri we na nigetha uturathimire na maundu maria mothe Jehova ngai mwite turi kana tuone guoko gwaku gutwaranite hamwe na ithui turi na kihoto ati ni turi gucokeria ngatho na tuge ni utwaranite na ithui mwathani mutura muoyo ndarathimithia ndungata ciaku mwathani ikiruta wira waku Jehova ngai wa matuini na mutungatiri mwathani ona aria the Jehova ngai wa Isiraeli mekunyita itemi na manyitite itemi othe marathime ni tondu wi ngai na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nikio turana tugetikia Amen. Nidamu gaidi ya dhini wali tora mwadha ni Jesu, muriega. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Lakai tui kwa shugo, shiauri yokio. Shugo ili ya ito ya kiregerero kumana mwadha kwa madhari mwagai. Ati wukua timu isho ni kuna mwa gotura. Tidha lo Kristo ni ya rioketio kwa ima kuleyari yaku. Aga ito kama tolio ambelo wa drama komete. Mkuu na atene mudu hatumire gukage kuo ogwo ni gire mudu hatumire kuri ukakwa ndu aria kuo ke ona kuo ni ukoro atora ndu othe makwa ni ndu Adamu no ata gwa ndu othe magacokio moyo ni ndu wa Kristo ali na ali thaitora gwa na atire atinya mara za kamere itigota kwa za makwa wa ngai kana horo akobudho hota kwa rota wa akobudha atirere ine gumira ndu tire hithaine atatiga kuma ithu othe no ni kwa tukagaru ithu othe uria tuhana O kaida kanini takarari dhe lukushagia. Yo, lukarubeta nila ka gamba. Na o adu wale yaku wa mali yokio matala yosho wakufudha. Na hidhe tukaruro ule tuhana. Hidhe ni yohoro wa kinyo ule wade keto o. Gekune kongari yoke ngale yete wakata ori ofio. Wege kuwe kere. Gutora negu wako kereha. Iwege kuwole. Rufara ruwa kuna ruwa rukereha. Rufara ruwa kone ruwa wehia. Naguwa hinyawa hiumana gana wadho. Nole lekai aroga adho. Aliwe wiki utumaga tutorania na uduwa mwadha nito Jesu Kristo. Akiri uguwa alio na alia fafa ala nyeida munole. Ikaraga wa imuero metia mutea wedha ngeka. Na mutura higwa shiadha murutaira wa mwadha ni. Na muka kirelia. Yoduwa akuma nyate. Wero alia mweno kwa nengotu watu ho. Mwa uruta mwajita ina hamwa na mwadha ni kanda ni uge. Amen. Naruwa lole gai na idha wa mwadha Jesu Kristo roga adho. Awedhe te waidhe wito mweneza. Na kai mwenye horoza wako umaniriria. Owe otoma gerele idhiyo mazine ni maichomo wadhe. Nigeza tohata yako umaniriria duwari yagi. Makaro umena dhina ona uliku. Niyodu wako umaniriria kulea idhiyo. Toma gerele yonako ni gai. Eta laka itiriro vosho. Idaina liyotu kwa na kuhe elder wa district 3 eno. Nigeza anjiti adu geni. Na alikia utu njito geni na kutuhe geografi yago uko. Ashoka to introduce her dasi na tuna wika roge ke to die to die teogo kame meka ukagi unaganire ya kalto irosho
Bwana sifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ngai ũguo ndamũgeithia na gĩthicia wendo wa Mwathani mũrĩega. Ah, njĩtagwo Grace Ruta wa Mũkua. Na Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ũtungatĩri witũ Reverend Jenga, mũtungatĩri kana Bishop wa Galilean Ministry, Bishop Gĩthua, na atungatĩri angĩ magĩko mekuo na pastors, na athuri a kanitha othe arĩa mekuo, na members a BCMF arĩa mena igongona marĩ athaka mũno, members othe, andũ a itũra rĩrĩ na arĩa maimĩte bũrũri wothe kona na kona, ngwenda kuoya kamweke gaka ndĩmwĩre karibuni sana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa ithe na nyina wa Kimotho. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũka, Ngai amũrathime na mwĩke wega, nĩ tondũ mwĩkĩte ũndũ ũrĩa mwega. Tũgakena tuona mũtirĩ mwatũtiganĩria kuma rĩrĩa ũndũ wagĩire gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũkenete, tũramwĩra ihinda rĩothe mũigue atĩ nĩ tũramwenda, nĩ tũkenetio nĩ inyuĩ. Rũgano rũgano rwa mũtigaire Peter Mbũgua Kimotho. Mũtigaire Peter Mbũgua Kimotho aciarĩirwo mwaka wa 1938. Aciari ake marĩ mũtigaire Zakaria Kimotho na mwendwanĩire Grace Wanjiku. Aciarĩirwo itũra rĩa Gakoe, Githũngũri location, Kiambu district. Maciaranĩirwo na mũtigaire John Kuria, Wilson Githire, Ana Wakanyi, Moses Muchai, Janet Waboi, mũtigaire Steven Kabino na Robin Munywa. Gĩthomo. Peter Mbũgua anjĩrĩirie gĩthomo gĩake kĩa marũa PCA mĩtahato rwa primary mwaka-inĩ wa 1945 nginya 1950 kũrĩa ekire kĩgeranio gĩa common entrance. Mwaka-inĩ o ũcio mwaka wa 1951 nĩaingĩrire cukuru wa Nyaga Intermediate nginya mwaka wa 1955 rĩrĩa ekire kĩgeranio gĩake gĩa kape. Wĩra. Mũtigaire Peter nĩarutire wĩra wa kũrĩithia ng'ombe cia ithe ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ, agĩcoka agĩthiĩ gũteithia ithe wĩra wa nduka Githũngũri Town. Nĩatigire wĩra wa nduka na akĩambĩrĩria wĩra wake wa matatũ. Thutha ũcio nĩarutire na rori wĩra wa transport ya matirio cia mĩako. Nĩacokire akĩambĩrĩria wĩra wa mĩako ya nyũmba cia gũkomborithia kanitha. Mũtigaire Peter Mbũgua abatithirio mwaka-inĩ wa 1957 nĩ mũtigaire Reverend Wanyoike wa Kamawe rũĩ-inĩ rwa Rũirũ. Arĩ mũmemba wa GCMM Gospel Missionary Society Kaboi. Nĩacokire agĩthiĩ transfer PCA Githũngũri. Nĩatungatĩte kanitha-inĩ ũcio wa PCA Githũngũri mĩaka mĩingĩ e dikoni, tũrecera wa kanitha, tũrecera wa development na chairman wa development. Wĩra wothe arutire na wĩrutĩri mũnene. Nĩaingĩrire njama ya athuri nĩyo PCMF mwaka wa 2002 na akĩhumbwo mathaga mweri igĩrĩ wa kenda 2002. Arahurũkire e mũrũmĩrĩri wa kanitha mũrũmu. Kũhikania. Peter Mbũgua Kimotho nĩmendanire na mwendwa wake Jane Wairimu na makĩhikania mwaka wa 1963. Nĩmacokire makĩrathimĩrwo kĩhiko kĩao kanitha-inĩ wa PCA kwa Mũkua Githũngũri mwaka-inĩ wa 1988. Nĩmatanaheirwo na ciana na nĩyo Samuel Kimotho, Grace Wanjiku, Ruth Muthoni, John Karĩithi na John Kuria. Mũikaranĩrie wake na andũ. Mũtigaire Peter nĩagũrire mũgũnda itũra rĩa Thuthuriki Githũngũri na agĩaka mũciĩ wake. Nĩateithĩrĩirie gwĩkĩra thitima itũra-inĩ rĩa Thuthuriki. Nĩarendete andũ othe na agatongoria maũndũ maingĩ ona itũra-inĩ. Nĩarĩ chairman wa Thakwa Water Project, memba wa committee ya Githũngũri Primary School, nĩyo PTA. Ararĩ mũndũ mũtana wa kĩhoto na mũndũ wĩkĩo. Ndwari. Peter nĩambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ mwaka-inĩ wa 2020.
Yasho kire ageto waro dhibitari, akirigito na akainuka. Nea koreto ageto waro dhibitari, akirigito na akainuka ka. Kore kiumi ya mwari ikomina idhano uwe nana, 2021, yato waliro dhibitari na agekoma. Kore mudanya wakere mwari 17 uwe nana, 2021, akiheo rodha, akainuka. Mudanya waga tato kiroko, tadhai komina ye mwena anudhu, nea hurukirio ne muadhani. Ara hurukire ena ukoro wa miaka 83. Atika mutumia wake, ale edete muno, siana siyake idhano, toguka na toshokoro toige. 2 Timothy 4, verse 7. Nedo ete bara ere ajega, na kioke hita hita noge ya kuwari, neginye tiege tulige ya keo. Naguo orutani ulea wawe tekiyo doire deo menjera ire. Nemuadha ni wahea nire pita bohua na noe wamo shokera. Reto walea ke, reto walea muadha ni erogo oso. Amen. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Neto diete wega. Na mama hidama neto ukulea grandsons. Nemo imana tribute. Tribute ya grandsons. Na grandchildren alama ramo itaga guka Dear Grandpa, words cannot explain the void you have left in our hearts. We will forever cherish and miss the memories we made over the years. We are truly lucky to have known and loved you. Thank you for teaching us for what hard work is. Thank you for constantly reminding us to focus on our studies. Thank you for teaching us the value of family. Thank you for guiding us in the ways of the Lord. We simply thank you for being the best grandpa anyone could have. We will forever remember how you sang for us, how happy you were as you played the accordion. We will always remember how you gave us a ride on your pickup on our way from church. We will never forget Boxing Days, how we sat and just talked as a family. We will miss you during this year's Boxing Day and for many more to come. You truly lived your life to the fullest and you are a role model to us. We celebrate you. Rest in eternal peace, Guka. Thank you for being such a blessing in our lives. We love you. Thank you. Neto kwa recognize atogoria aitwa na marigoko. Office of the President representing our chief. Chief Arekwa. Thank you, Chief. Kama me kare haria me aliyo mekuhe. Ngeza. Ngeza na bere. Ah, newega. Kwa kina kauda heyo. Ah, neto chief. Ah, palito makuwa ne Daniel. Yaro akamau kisunu mwadhani kutunu kuri ya akoe kurako ni chief wanoshio kuri ya ide makimodo origini yake kajoka haha on behalf ya chief warui kura tuwari ya nake yeso the way coming akijadimuru kamirine tunulene iturari yake anadike kiru kama haita inaru dharu wake idrake na akashokia gado lundu wa mudhe nya omudhi utugatiri na kanitha adu aitura ria thuthuriki ni kwenda kurugama haha na njira ya mwanya na nyihite muno ngirehe ndumiriri ciakwa na family itu ya Mr. Kamau wa Gikuyu ariwe urata na baba ni upgrade ari we warari ndugu muno na muthuri ukomete haha ni kwenda kurecognize our mom na jina ya mwanya amrugama
tukitana my brother ugama. Usia mutumia urona hau, wa ujiarete, karade, na mudhuri okomete haha, nwe ware best man, ya huikuwa mami, ane tura kigwa yuto ta family, tuliro ne our dad, na tuwa kira yoba ya ide nanyina waki modho, gai arohurukia wafawito, hadu hega au patuini. Kasoka kakio kuma hau, kakiroga ma ofisi ya dirikari, kuga ate, andaso kia gado, niyodo wa management, kana committee ila dikari tede, kuthoneka ikogona lele ya wafawito, kuna ate ulea dirikari ireda, maudo maige, nima dikieti ya kuga asira, kakiso kia gado, niyodo wa nyobeno na family, uhoro ate tukemenya ate, mahida maria tule, mahida mega, ni mahida meno wati, tu in the COVID-19 pandemic, ni turahi mizone dhirikari, tu ikare ulea tuwa gereire, uroshi wa wikira mask, ulea kuwa gereire, na ruta todo, ni kuwa na mga boshi okinye, ni dona yodha mwena yo, uroshi wa social distance, kutaba moko, na mwashi wa maudu, ti maudu makura asimisho, ni todo, we age koloni uhute itio, if you are affected or infected, haa hati yono horu wa idhako. Nikinya kia tu observe maudu mashio mothe, nigeta nawe utuike protected. Hatini dekai adi utaidhia, age kono utaidhia itie. Udusio ki, wana chief ekujete juge, ni horo wa huduma cards. Dirikali kwa kahi dagaka, nila distribute huduma cards kule all the residents, kana all the citizens, kwa biyareu kinya maybe by end of December, they told by next month, next year, tulihuthagira huduma cards, tulihuthagira IDs. Atuwa kiuga ati, wewe hau, na niwa apraire yuwa huduma card, we trene vimu yaku niwa kwe message. Na ina message gile ilo kada ina wadhimu ine yaku. Dimu ya bere, and message ya bere, ila kuira, yuwa huduma card will be delivered to a certain point. Yata ukura kone ya duwa huko githongori, ila kuira kiabu githongori. Wasoka ugetera message yake ukwira ati your huduma card has been delivered ugo wajita message yake ri wasoka owe ti utida withumburite muno ai ko mete githunguri ile ta office ya chief the trust collect all the cards atwa kurehera hau musie uikarete no ai ko ina ihenya ya card iyo no uthi haria office ya ifande ani ukuheyo utukata ucio na unekerwo iwa huduma card ikona guthie muno ni tondu mutungateri ndirakiona tukira tongoria ndo na MCA ndo na former mayor haria na ni njwe no mwayo kio handu ai ndona andu ingi muno ai turaria kwa riaga koe ni tondu ithwa kimutho origin yake ogutwaiga oibetaka koe na gakio ndu ucio na njira mwanya on behalf ya ndu othe ale megukite agakoe agukiana na bira bisito cia masakaya na tukiwa yo mu mara thime na mwende tugithie kuhurukia baba witu nyina wake mutho na family yaku kai yaro kwe hinya mahinda ine maya mura sakaya uhoro baba witu yo mu mara thime tugithie na mbere please rora mudu ucio ngi mwina ke rora mudu ucio ngi mwina ke we mutumia bigete kifeti ithe kinyite okondo gukinyita kigegataka twa maguru no hihinye piu ni tondu hata kuginya kugate twerwo turugame wicoka guikara thi wageki kifeti yaku twera gwatirire usalama unasa na wewe tia gweterera kuke ati gunyitire kifeti ni wega urumie kifeti yaku na hihi ugikiaga warora ni iba yaku you be the first suspect ni haria no unyone angikorwo ni wapraire huduma card na ni wateire nwateire raini yo no nyone haha jikarite kana uthwa haba after service niku ku link ring ile ogigira nayo thini wa thimu ine yaku wa me feed your id number niku kwira kana kadi yaku ne yumite na angikorwo ne yumite ikwira kuria ukugira sasa agomwa muradime na mwende thank you sir thank you bana chief nimega ni wega twetikire kwaria twina mask mega bodra giri yogothie ni undu wa mask
nigetha tumenya rire kaida kana kone tukana ko MCA witu aitura rire nigetha agaithanie na introducer yake mako mari guku mate kwaria tu ari handu ini hao nigetha tumenyithanie nao na tugukena ni thank you mutungatiri athuri a kanitha athuri a itura riri ageni agukuhi na kuraihu God is good all the time and all the time God is good itawo itawo akagwi atauguo mwerwo ni nii ndiratungata ucio wa MCA guku githunguri ajuge ni ndoka tunyitanire hamwe na inywe nigetha tumagarie ithe wa kimotho wera kuga ithe wa kimotho ni muthuri njui kwa ihinda iraihu na to kumumenya tu ithe wa kimotho ni muthoni witu tuga mutumia kana nyina wa kimotho ni muiritu wa baba mukuru na kuogwo ni my cousin ithikarite nake ihinda inene muthuri urutiranitie wira nake najue ni muthuri ukoretwo ari uteithio munene muno uturo-ini witu juge ithe wa kimotho ni muthuri urerete siasa arendete wira na koguo na twage kwaria cia siasa muno muthenya wa muthi mutungatiri ona kono tugiciwe muno yuga uhe rutha gatagatä-inä gaitå nä tå rona mweciwa omaya wa Nairobi tiki wa werå na gatagatä-inä gaitå nä njå hihi no å korwo kå rä andå angä nä tondå ithe wa kämå thondararä wa gå kå gwiki nä ararä na å rata na andå aingä ndiä kana kå u gatagatä-inä nä kå rä må teti å ngä wä kuo tigaithuä na mweciwa tiki wa werå nä kå rä å ngä wä kå u thä iniä angä korwo gå tirä njä tä kä ria tu må tungatä ri he tu må thuri å yå tige kwaria agwete ciugo igä rä ona akorwo no marä å rä a metainwo na ithe wa kä motho arie handå ha ateti othe ona ndagä-ka iria nyuma nacio ndä må gaä re nä tondå nä ngå igua nä ngå torio ikuhota kwaria må no ndeto cia må thuri å yå nä kå rä a tumanä tie na karibu mweciwa thä na tondå nditikwenda gå thå kia wendo na nä gå kwä hoya tigathå kia igongona nä kwaria må no å geithia andå na å kä ugä ra mwä tainwo na karibu må rega rå cinä rå rå rwega ngai atå hete nä tå geithanie nä å ndå jesu kristo nä akuire nä å ndå witå na agä tå tigä roho må theru nä getha ngoro citå imenyagä rä rwo tondå maå ndå rä ngä nä maritå haga må no no ngwenda kwamba gå cokia ngatho cia mwanya må no kå rä a atongoria a kanitha nä ndä rarä gå kå må thenya å ngä na ndä rakora mä bango nä mä thondeke wega na tå gateithä rä rio wä ra å cio må no nä andå a kanitha koguo må tungatä ri ona niä ndä wa PCA na nä ngå kä introduce wega no ngwenda o rä kä gå cokeria ciana cia mbågua ngatho tondå onao nä nyonete kana rä a tå rarä gå kå ithuä tå rathire tå rahurå ka tå roiga nä tuona må ci må rå gamä re wega nä kä motho na akarä ithi na akuria na wanjikw othe tå rakä rä nao ngai amå rathime tondå ona ningä enda må thenya å rä a ngakuo ndå ona niä no ndä kua nyone ciana cirathiä na njä ra ta ä yo njokerie brothe cia onakorwo ikå hetwo
kaida gago shokia kado dikiota kwea ya ite ko recognize brother siabogua amoshai na monyua na sister siake janet wamboi na hana na juge nituonete mubako mwega na nyina wakimotho ni kwishirio nawe ni wonete maciaro ma mundu gukorwo ekanithaine wega riria twaragia haha maoida maria marutetwo ma Mbogua ni monanitie karakta ya Mbogua no nie ndiraria itagwo Dicko Waweru ni makoretwo ndi mihoa Nairobi maita meri na riu nie ni nie chairman wa Transport Licensing Appeals Board Korea kwa NTSA no muthenya wa umuthi njukite guku tondu Mbogua ni wa baba mukuru baba niwe wetagwo Peter Mbogua no uyu watuetwo baba na nie kuri nie it's a big loss. Mbogua was my torch bearer. Oguo muheshimiwa wito tokolia wabatana ndiwe kana nigugitia gitiriu nikwenda tumuhe gitikingiriu hindi wengi kaguwe ni mundu ukoretwo ari utetiini wa githunguri kuma tene na muthuri organized koguo gugiciria hihi ona tuteukiaria uguo turaiga uhoro wa kunyitana no muthuri ungiteithia guku no ingicoka uhoro ucio uria utumite tuke wambere ni rambirambi turehete na mutumia wakwa ne hau ni arugame hanini ona my brother au na he my sister mekuria ndiui kuria mari na ona ucio riu riria ndiroiga uteithio nie riria kwari kuritu kuritu riria iore mea hindi iyo ndiraria nie tondu Mbogua niwe ukindirete kuma ndikihi ona riria ndiambiirie ndenda mutumia Mbogua aria makimuri tokarakta oro uguo nona mutuo noguo riria ndoigire ningwenda kuhikania ndiarĩ mũgetaga kĩhũri ndiarĩ kanyamũ ona kĩĩ rera Mbogua kanya ũkwenda o mũtumia we ndũkwenda kũruta hena kũu Nairobi ũrutaga wĩra ũrĩkũ no Mbogua acokire akĩndeithia mũno ona mũthenya ũrĩa twathiaga kũracia ceki ĩrĩa ndahete mũthuri ũrĩa wathiaga kũrũgamĩrĩra ĩgĩtuĩka nĩndiganĩirwo nĩ gũcaina na rĩu hĩndĩ ĩyo ceki ndandĩkĩte Friday na tũrathiĩ santi rĩu Mbogua nĩ marũgamĩrĩire na tũimaga gũkũ tumia ũcio wakwa na mwamuo noguo na niĩ ndĩmũtuĩrĩire mũno nako karĩ gaceke hĩndĩ ĩyo no twakĩmũgĩrie na Mbogua kuma kwao karaũ na Mbogua nĩwe warũgamĩrĩire mena mũthuri ũngĩ rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ ciana cia Mbogua ndĩrokaga niĩ tũgaikara na Mbogua kũrĩa nĩkĩngũrĩkia rĩu nĩndĩrokaga tũkaria na Mbogua kĩmotho na kareithi na kuria rũgamia irĩtwa rĩa Mbogua ũrĩa rĩkuana na Ngai nĩkũmũrathima tondũ ũguo arehokete Ngai nĩtwĩhoke Ngai na kĩmotho nĩ ũrarutire ũira wa ũrĩa babaguo amwĩraga ũhoro wa gũtuĩka straight God bless you no na inyuothe mũgĩũkĩte Ngai amũrathime nĩtũrĩaranĩria rĩrĩa gũkĩrĩ na wakati go well Ngai akĩmũrathime once again thank you.
you so much. Thank you so much. Reka ito mahure rohe. Neto doa ko inira mwadha niwe. Gogwa, reka ito mahure rohe. Neto doa uko me very smart. Na very organized. Hidare inire ya so-so digital. So-so digital. Nione ya nire kanyamu? Aya. Wina na kiria na kanda toro. Neguwa da kwera siyana siyabugwa. Gaiwa isirae rire. Nero kwa kumara. Okala hale kame maitu. Mbuguwa nwa tata ni maikasi ni. Udire na kumera ati. Jehova ngai wa isirae nwale ukaka kei. Kumarora. Wana sipuwe. Ndaro isi wajiru wangere kana soso digito. Wada ni agosto. Jusubu ni etire are aithi akiura. Ake merani ene ngwe thiera. Korea maithe maito me thiere ire. Nongai wa isiraeli wane are ukaga. Yari ukaga kumorora muadhani. Gai wa isiraeli wane are ukaga. Tora imore eoke kukuna. Nangai wa isiraeli wane are ukaga. Nera tuati wane are atuena genao. Toigu wadake ana maidori. Tokori anoko iori aide jare ake. Nongai wa isiraeli wane are ukaga. Nere ukaga kumorora siya naisi. Gai wa isiraeli wane are ukaga. Tora imore ehoke kukuna. Nangai wa isiraeli wane are ukaga. Bodo siare tuane mwere na dhakame. Ahana taiho are keriroka. Neza karaga roside wadera. Neka ho Hawaii nere waiteka. Niare ukaga kumorora muadhani. Gai wa isiraeli we niare ukaga. Tura imore ehoke kukuna. Nongai wa isiraeli. Thank you so much, so digital. I am a very digital. Dana ni nada eka idato. Edewe kiko so digital, dana ni nada eka idato. Modo wetuo wakaroga. Weha. Aya, na edo wake ni na idato wake na so digital rea hiyoha. Na kemodo okoro keha, rereria, kuhereria haha kwe na microphone ni goto kuone. Wadhani ya kumia, ajika yuguo, hallelujah. Thank you. Aya muradime. Aya muradime ni kuherwebo. Edha nimerelie family. Olivia lohe hanini yokuwa. Ola lohe hanini yokuwa. Asha mwana nini. Kwa shoro wa wakaro kao. Aya wakaro wa Oh, yeah.
Francis Kimotho. Tafadhali ikira mask. Na dona tadi waho amerino kwina Kimotho. Ruguo ndi mucie. Ni ndi kuinanya na gondu mena guthaka mithako ya ngirikano na ritwa ringi ni mwitaga MC Suso wa Baraka. Na isi ndiraruta wira na Mawiko FM cia datha 11 nginya tha 2. Na ni wega kuhe mundu ihua riake riria e muoyo. Ndio yo waria ha ugwitwa ngwana ndiki wa weru ndwirire ngombe gwake miaka 3. Na ni muira ehanda guguo uguo ni ngatho ndagucokire ngatho mbere ya kirindi giki giothe ya kurathime tondu ndwa jonorire ndwa ndunyire ona siringi adeta kuina rwimbo ngai aracaririe we mwene areyaria arauga ati ni iguite kiriro gitu ona mukayo witu akawigua uguo akauga ni eguka gutuhonokia DJ horaro hikahara uguo Hayaroga niego kago tohono kia todo niguete kiriro gitu Ona mukaya witu niego iguete Nada gete kira gotuira rara togetira Todo ni atuede tatu ubi wa moko make Aliko amwiraga ati nie nini gai Nakona ninyonete Ona ngai gwana mato Andwa kwa mukirira ngai wa mukayo wanyu Andwa kwa mukirira ngai wa mukayo wanyu
Ninguruta, mira ninguruta, oria bo
CMF